Ngai akiumba thĩ amĩũmbire na matukũ matandatũ, nduko ya mũgwanja akĩhurũka. Harĩ thikũ icio ithathatũ, thikũ ya gatatũ nĩrĩo Ngai ombire kĩndũ gĩtagwo maĩ. Maĩ nĩ ũtũũro, na gũtangĩaga maĩ andũ matingĩtũũra. Na maĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa nyamũ ũndũ ũmwe na mũndũ. Waigua gũkĩrwo maĩ nĩ ũtũũro, nĩma maĩ nĩ ũtũũro. Na mangĩingĩha mũno handũ matuĩke ũtũũro, matuĩkaga maĩ matunyani ũtũũro. Nĩ mũkũririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria ithathatũ, rĩrĩa Ngai augire nĩ akũnina kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ na maĩ, na akĩĩra Nuhu ake thabina. Hau na hau mbura nĩ yaurire mũno na ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ aingĩ mũno, na nyamũ cigĩte muoyo nĩ ũndũ wa kwaga kũingĩra thabina. Matukũ ma tene kũngĩagĩire ng'aragu, Mũgĩkũyũ nĩ ateng'agĩra mũgumo-inĩ, agathiĩ agathaitha Ngai na akamũhe mbura ya kĩrathimo. Tarĩki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2018, ndũkariganĩra meciria-inĩ ma aikari a kũrĩa Sorai, kaunti ya Nakuru, nĩ amu nĩ kwaraire gũkiura mbura ya munĩko, kũrĩa andũ 48 makorirwo magĩte mĩoyo yao. Tafanya nini sasa? Na ni maji, si maji. Hiyo kama natumwa. Shetani ndio hiyo. Kũringana na aikari a kũrĩa mwena wa Sorai, nĩ mahithũririe atĩ nĩ ndemu ya Patel ĩrĩa yakorirwo ĩkuĩte maĩ gũkĩra gĩthimi na ĩgĩcũngĩrĩria gũtuĩkanga. Lakini hapa chini yote ni kuwanja na wanyoe. Hata dukwa kubwa sana baya moto naitwa Baba Chiro. Ana bamua. Mimi nataka hata pesa yake na rogoto pande hii. Moto nachiba pande hii, hata kichiba na maji tena yeye. Maji hii hapana, hakuna moto na baki. Notoria mũkĩũĩ maĩ mekũihũra, nĩ mageragia gwĩthondekera gacĩra na magakua indo iria ciĩ hakuhĩ, mahiga, tĩri, ũndũ ũmwe na mĩtĩ. Ũguo nĩguo mathire na magĩkora aikari a Sorai na makĩhata kĩrĩa gĩothe kĩarĩ njĩra-inĩ. Wakati ilipasuka hivyo, maji kumbe inakuja na mamawe, maji inateremka inakuja. Sisi pia wakati tuliona hivyo tukatoroka na watoto wangu hao. Tulitorokea upande ule, wengine walitorokea. Kwanza wenye walitorokea huku ndio walienda na maji. Hata hakuna kenye tulikuwa tunaona, ilikuwa ni giza. Sasa ilikuwa tu yani ni Mungu tu. Tulijikuta tukangambo ile. Tulikuwa na ndugu yangu na bibi yake na watoto wawili. Sasa mtoto mmoja ndio amebaki. Tumepoteza watoto watatu. Na mtoto mmoja wa miezi 6 alipatikana hai na tukaokoa yeye tukapeleka hospitali. Wathani ũrĩa warĩ kuo ũtongoretio nĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ atũmire mbirarũ cia thĩ nyũmũ kana cia KDF gũthiĩ gũtangĩkĩra aikari a Sorai na maĩ marĩa matigarĩte ndemu-inĩ ĩyo gũkorwo makĩrutwo. Ilikuwa imeniaffect hiyo siku, lakini wakati nilifika hapa kesho yake nilipelekwa hospitali, nikatibiwa, nikarudi sawa. Ilikuwa imeniharibikia tayari. Hau na hau thirikari nĩ yarutire paybill number ĩrĩa Akenya mehoyagwo makorwo magĩtũma ũteithio wao nĩgetha aikari a Sorai mone kĩndũ gĩa kũrĩa ũndũ ũmwe na nguo cia kwĩhumba. Thirikari na ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciakorirwo cigĩtũma atarani makorwo makĩarĩria andũ arĩa morĩtwo nĩ andũ ao, ũndũ ũmwe na andũ arĩa mahonokire gĩkuũ ciarĩra thĩinĩ wa ituĩka rĩrĩ rĩa ndemu ya Sorai. A team of councillors who've been supportive through this process in really giving that social support to these families
who've lost property, who've lost their beloved ones, you know, and that has been a commendable job that has taken place since the establishment of this camp. But after this, we are sure that it will be well with them. Yeah, they will take the pieces. I'm sure. The churches are doing their responsibility, and every institution in this community is doing its responsibility to ensure that this cohesiveness continues. Nĩ mĩaka 5 mĩthiru rĩu kuma ndemu ya Solai gũkorwo ĩgĩkururia andũ na kũraga andũ, na rĩu Akenya matahonete ironda biũ. Kĩũndũ ta gĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩcokera o kũu kaunti ya Nakuru, itũra rĩũĩkaine ta Mai Mahiũ. Tariki 28 utuko wa ukia tariki 29 mweri wa kana mwaka no wa 2024 gutire hindi tariki icio cigatharuka meciria-inĩ ma Akenya. O nĩ thutha wa ndemu ya Kĩjabi ya tene gukorwo ihingĩrĩirie maĩ na magate mwerekera ũrĩa ũracũngĩrĩirie andũ makĩria ma 70 gukorwo matete mĩoyo yao. Kanio gĩkĩ gĩũka kĩambirie thaa 9 cia ũtukũ nĩguo twagurumũkire tũkiigua nyũmba ĩkĩinaina. Ona ithuĩ na tuga nĩ ndege igũrũ ĩrenda kũgwa ĩmomore nyũmba. Tukiuga kũndũ guothe nĩ kũrĩ, no rĩrĩa ndaumire nja rĩ ngĩona ma waves magerete igũrũ, mahiga mombũkĩire igũrũ na kĩũtheri kĩnene, na nĩ hokire heni na ngwa. Gĩũka rĩu kĩharũrũkĩtie mahiga, gĩũka nginyana na gũkũ kĩanda, no nĩ kĩa affectire my sister na kana gake, na he kangĩ kwa ndagĩka ĩno tũracaria tũtarĩ tũramenya tũgũkarutiana nako. Ta imagine kĩhuhũkanio gĩtanyiheire ndagĩka 20 gũtigagia kamwanangĩko mũnene ũrĩa wacũngĩrĩirie andũ makĩria ma 70 gũte mĩoyo yao na magana ma andũ gũkorwo matete mĩciĩ yao. Ithuĩ wakinyire kĩndũ thaa 9 nĩguo ndakoretwo ndokĩra ngĩciria kũhoya, no rĩrĩa ndeciririe kũhoya rĩ ngĩigua mũrurumo ũroka, niho ndokĩrire na ngĩta andũ aitũ na ngĩta neighbor, no kwa mũnyaka mwega maĩ matiakire gwitũ no nĩ makuhĩrĩirie. Nĩ ndĩramenya kwĩna Akenya aingĩ mũno marakorwo makĩyũria ciũria ya nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mai Mahiũ. Tathikĩrĩria ngũhe ũhoro. Ruhonge rwa reri nĩ ruonire nĩ wega ruthondeke karavati harĩa ndemu ya Kĩjabi ya tene yakoragwo nĩgetha reri ĩgere igũrũ na mage gwĩciria maũru marĩa mangĩcũngĩrĩria. Na rĩrĩa mbura ya munĩko ĩrathire na mbere na kura, ha karavati ĩno harĩa reri ĩgerete igũrũ nĩ yarakorirwo yahingana na maĩ mareyũmba harĩa ndemu-inĩ ya tene, na nĩho haracũngĩrĩirie mũihũro kũraga Akenya matarĩ na mahĩtia ũndũ ũmwe na kũmatharĩria mĩciĩ yao. Kĩũria kĩnene kĩrĩa Akenya marakorwo makĩyũria, aikari a Mai Mahiũ no gũkorwo ũkĩmarĩha. Nĩ rũhonge rwa reri rũrĩa rwakire hau rũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki kana no ũgũkorwo ũkĩmarĩha? Na kĩũria kĩngĩ Akenya marenda gũkorwo magĩcokerio, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ thirikari ĩrahũthĩra nĩgetha Akenya magitĩrwo kumana na mũihũro ũyũ wa ndemu? Nĩ rita rĩa kerĩ rĩu kuma Akenya matarĩ na mahĩtia gũkorwo magĩkua ikuũ cia ruo. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi.